Kwa jitago Joseph Dirito na niniendo kamereire department ya business development and marketing Korea K unit Sacco na tuina gikeno muno ukoro tunitanire na FRESHA tukanitana nao nigetha tuhote ku empower farmers ere mabanka kana ithwe kuona maruni nigetha mahote ukuria ulimi wao na njira nene nitunitanagira muno na FRESHA especially ithomoini to tuwe mundu Urani takana urathomithio uhoro wa kuria akuiga ngombe ciake na njira ile yagireere ithwe na ithwe tugoka nigetha tumateithie uria makuiga bia mahote go save na ithwe na mahote gukomba nigetha ma expand ulimi wao aige ana marakigurirwo iria ni FRESHA makigunikana githomo uria maratumira bia ciao nigetha mundu oka kuria gwito ke unity akomba nyaratwara mbeca icio kindu akonjorithia akagura ngombe akagura farm equipment na tukona arimi aya ago kugithunguri magikura na njira nene muno turoraga kiria murimi ara produce na tukama encourage makorona production ijega na iria ria makirihiro itu maoka na makahota gukomba gutiri githimi mundu gutiri mundu tangioya loan luria akuhota kuriha lugo ni turoraga parameters nyingi nigetha tuhote ku empower murimi na daga tuike gobo ni mahotete ku join tondu nitukaga marketing drives go kugithunguri na ni moye ni tunitanite na FRESHA kuma tene ogu dakwira ni tuikarite miaka 49 as we speak ugo arimi ni matuwe na ni moye bia ciao maigite na ithwe bia ciao she receive tufagite kunitanira nao njira ini ciothe nigetha tuone andu aya magikura na magikuria urimi wao na tuone nginya yuthi na andu aria othe maiguku mbeu njithi makiona mawira na njira nene uhoro-ini wa urimi Sacco itu gutiri mundu itateithagia mundu wa biashara murimi yuthi atumia societies andu othe angikorwo wina kaundu ureka karagugiteithia kuonjorithia mbeca ciaku tunikoragwo tunitanire nothe kwenda kumera nitumendete tuguthiĩ na mbere kunitanira nao na tuguthiĩ na mbere kumateithia na njira iyo ciothe tukuhota nigetha tuenjue andu aya othe moka gwitu na makomba ni marateithika na nitrona ukuria wa andu Kenya ng'ima.